Hivyo sasa. Amani ya mawazo juu ya maisha yao. Kita mwiri wa Kristo na tungatiri ithuĩ tondu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ tugaga mashinani ithuĩ tũramenya mathĩna marĩa mekuo tondu andũ aitũ thutha wa maũndũ maya mothe na rĩrĩa kũrĩkinya mũico no ithuĩ marĩkora na no ithuĩ marĩrĩrĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ndeto ta ĩno nĩ tũrenda kũmenya kana nĩ tũraruta wĩra na njĩra yagĩrĩire ũteithio witũ ũkinyĩre andũ arĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tumekuja hapa Mai Mahiu kwa ile jambo ambalo imetendekea wa ndugu zetu, na tumelete faraja, tumelete kusema pole, na tumelete pia upendo kwa ndugu zetu kwa sababu tuliona. Nataka kushukuru kanisa la Narok Town na wachungaji wote na kanisa kwa jumla kusema asanteni sana kwa tendo ambalo mmeonyesha upendo na mmeonyesha kile ambayo Yesu alisema mwenyewe.